Ũiguano tabarĩra ĩyo ĩkĩanjĩrĩria warĩ atĩ thirikari nene ĩrute ciringi mirioni 250, nayo thirikari ya kaunti ĩrute mũgũnda na ciringi mirioni 250, no na thutha wa thirikari ya kaunti kũhingia marĩa yehokeirwo, thirikari nene ndĩigana kũhingia kĩĩranĩro kĩayo. Na mwĩto ũngĩ no tũrie atongoria aitũ a Mount Kenya, handũ ha gũthiĩ kwaria ndeto cia kingship na maũndũ marĩa mangĩ, mambe marĩrĩrie tabarĩra ta ĩno ĩkwamĩte, handũ ha gũthiĩ kuang'ania nĩwe link itu na thirikari, mambe marũgame, handũ ha gũthiĩ Nyahururu mangĩagerire haha marĩrie thirikari me ground, mamĩre ĩkĩre ciringi mirioni 250 tabarĩra ĩthiĩ na mbere. Kũrũgama gwa tabarĩra ĩyo nĩ gũtũmĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ kwaga mawĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a Njabi-inĩ kũũria thirikari nene kũrekereria mbeca iria ndigaru kũmĩinĩkĩrĩria. Kĩganda gĩkĩ rĩrĩa kĩrathiaga na mbere na mwako wakĩo, nĩ harakoragwo na andũ kuma 200 mararokaga wĩra o rũcinĩ haha, na thaa ici wĩra ũyũ ũtarathiĩ na mbere. Nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrayũria na ngoro-inĩ yakwa, nĩ andũ aya 200 hihi meha? Ona atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ morĩtio gũthingata thirikari nene kũhingia ciĩranĩro ciayo handũ ha kũhũra ũteti wa ngayũkano, makĩongerera atĩ marehoka thoko ya irio cia Nyandarua ĩgacĩre wona tabarĩra ĩyo yarĩka. Harĩa tũkinyĩte andũ a Nyandarua nĩ tũrona ta tũtarĩ na mwĩhoko, tondũ already ona arĩa mararutaga wĩra kũndũ gũkũ nĩ ainũku, nĩ tondũ gũtirĩ marĩhi marakoretwo mekuo, no nĩ tũrona atĩ handũ ha gwĩciria ũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩgũkĩra na gĩteithie andũ a Nyandarua na gĩteithie mbeũ njĩthĩ, already andũ aitũ atongoria Nyandarua nĩ maingĩrĩte already siasa-inĩ. Gũkorwo atĩ thirikari nene ndĩrekereirie mũigana wa ciringi mirioni 250 cia kũrĩkia tabarĩra ĩno, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa tabarĩra ĩyo gũkorwo ĩrũgamĩte, na nĩkĩo mũingĩ wa gũkũ Nyandarua ũrakaĩra thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarekereria mbeca icio nĩguo tabarĩra ĩno ĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabi-inĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.